tawaine jakanage ginyagoke inai hosana hosana mudhamaki wadhamaki inai hosana hosana mudhamaki demodara vaine oheje demodara vaine daya demodara vaine oheje ehejaga ginyagoke inai hosana hosana mudhamaki wadhamaki inai hosana hosana mudhamaki ohedha yogoroine hurokage ohedha yogoroine dahoya ohedha yogoroine hurokage kesagega shoka gwakia inai hosana hosana mudhamaki wadhamaki inai hosana hosana mudhamaki ohewe dogoroine nyendanage ohewe dogoroine dahoya ohewe dogoroine nyendanage isagega shoka gwakia inai hosana hosana mudhamaki wadhamaki inai hosana hosana mudhamaki egeke nongoroine ngogoshage egeke nongoroine dahoya egeke nongoroine ngogoshage ginyagoke inai hosana hosana mudhamaki wadhamaki inai hosana hosana mudhamaki. So God is good. Tunachukua nafasi hii kushukuru kila mmoja, wale wanatuangalia online, wale wako hapa kwa kanisa. Mungu ametusaidia kwa siku hii leo, na kwa hivyo tunapojiandaa kwa Kikuyu service, tufunge macho na tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunachukua hii nafasi ambayo Mungu ametupatia. Tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja nasi, Mungu tuweze kukuona. Utubariki Mungu, utusaidie tunapoanza hii service, a very special service ambayo Mungu umetutumia mtumishi wako, the AS Doa Diocese. Tunaomba ya kwamba Mungu utubariki hata wakati ambapo Mungu utamtumia kupitia kwa neno lako. Tunaomba ya kwamba Mungu tuweze kubarikiwa kwa njia ya kipekee. Ubariki the leaders, the praise and worship, na wale wote ambao watahusika kwa hii service, na wale ambao wanatusaidia kufanya streamline. Tunaomba ya kwamba Mungu wasaidie Mungu kwa ile njia ambayo Mungu anatusaidia kwa njia ya kipekee. Utubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Karibuni sana. Ajani nimwalike Lelida Jane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Reke itwambĩrĩrie service na rwĩmbo namba 2. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. Nĩ wandũ na ndiarĩ njega rĩa mbere, nĩ Roho Mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya. Ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aga. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere ĩgĩtana, njũkĩre na andũ akwa othe, tũkahoe na tũgathe Ngai. Ũkaitũthiĩ tũmũgathe
mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya caitani, na ũrĩa wago tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wago tuonania naga ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai, nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ atwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro ona mwĩrĩ, na ngĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mabuku-inĩ maitũ ma thara, karatathi namba 1. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Karatathi namba 2. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũhithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro ciitũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro ciitũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria ndatige waganu wake atũũre muoyo. Na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩ wokiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia atũme tũhere na ma, na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku
Oria wendete we niwikagwo guku thi otoria wikagwo ku iguru tuhe omuthe irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu otoria ithuĩ tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia utuhonokagie ũru-ini ni undu uthamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumurai muromo citu Na tunua twitu ni tuonagio kugoco gwaku. Ngai hiuha gutuhonokia Mwathani hiuha tuteithie. ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tugoce Mwathani na jubilati ndio karatathi kenda. Anĩrĩrai Jehova inyuĩ mabũrũri mothe, tungatĩrai Jehova mũkenete, thiĩi mbere yake mũkĩinaga. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, na ithuĩ tũrĩ andũ ake, na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake. Tonyerai hingo ciake mũkĩmũgathaga, tonyere nyũmba ciake thĩinĩ, mũmũgathe na ningĩ mũkumie rĩĩtwa rĩake. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, na tha ciake nĩ cia tene na tene, na nĩ wa kwĩhokwo nĩ njiarwa ciothe. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tũrũgamĩte o ũguo tuthomerwo Zaburi nĩ Ng'ang'a. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩ kuma thĩinĩ wa Thaburi thĩinĩ wa Thaburi 27 kamũhari ka 1 nginyaga 6. Thaburi 27 kamũhari ka 1 nginyaga 6. Rekei tũthome. Jehova nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa, ingĩgĩtigĩra ũ? Jehova nĩwe hinya wakwa, ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa. Ũrĩa ũngĩkĩmakia rĩ, no? Rĩrĩa ndakĩrĩrwo nĩ arĩa ekinaĩ, atĩ mathĩe nyama cia mwĩrĩ wakwa, o acio marĩ muku na niĩ rĩ, o acio thũ ciakwa rĩ, nĩo matindirũkire na makĩgũa. Ona atĩ ona ita ingĩkĩnjakĩrĩra iraro rĩ, ngoro yakwa ndĩngĩguoyoha. Ona ingĩakĩrĩrwo nĩ ndathano, ona rĩo ndingĩgĩa na nganja. Nĩ ũndũ ũmwe nyendete harĩ Jehova, naguo nĩ ũũ na nĩndĩũthingataga, atĩ njikaraga nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ mothe ma muoyo wakwa, ndĩonagĩre wega wa Jehova, ndĩtuĩragĩrie ũhoro o kũu thĩinĩ wa hekarũ yake. Amu rĩ, mũthenya wa ũũru akangithania thĩinĩ wa gĩthagu gĩake kĩa mwĩgunyi, o kũu hema-inĩ yake harĩa hegitaga, nao akahitha. Nĩ kũhaicia akahaicia o nyũmba ya ihiga igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Yendembere ichirio, yendembere
tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Inakata injili, inakata injili ya Yesu, inakata inakata injili, inakata injili ya Yesu. ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Nituguthoma injiri toria yandikitwo ni Mutheru Luka murango wa 19 kwambiria muhari wa 41 nginya muico. Injiri toria yandikitwo ni Mutheru Luka murango wa 19 muhari wa 41 nginya muico, page 1196. Nake akinya hakuhi akiona itura riu akiririra akiuga atiri, nari korwo ni ukumenyete umuthi o we mwene maundu maria marehanagira thayu, na riu ni mahithitwo maitho maku, ni undu matuku ni magagukora riria thu ciaku igakurigiceria na kihumbu gia tiri, na iguthiururukirie na ikuhingiririe miena yothe, na igutungumanie na thi, ona ciana ciaku iria iri kuu thiini waku, na ciothe ciaku itigatigaria thiini waku ihiga ona rimwe riikarite iguru ria riria ringi, tondu ni wagire kumenya hindi ria wacereirwo. Nake agitonya hekalu agiitika kurutira aria mendanagia kuo, akimera atiri, uhoro ni wandikitwo atiri, nayo nyumba yakwa ni igatuika nyumba ya kuhoyagirwo, no inyue nimutumite ituike ngurunga ya atunyani. Nake ni arutanaga o muthenya hekalu-ini, nao athinjiri Ngai aria anene na andiki marua, ona athuri aria atongoria a muingi, magacaragia undu wa kumuragithia, na mationire undu mangihota gwika, ni undu andu othe nimamutegeire matu makimuthikagiriria muno. Injiri no irathi na mbere. Turugamite uguo ni tukumbura maundu maria twitikitie turorete mutharaba. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu, waciarirwo ni mwiritu wetagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyairwo hindi ya Poncio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka kuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oke gukwacirithia aria memona aria makuite. Na ningi nijitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru wothe yothe, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyue, Na ikare na ngoro yaku. ni tuhoe. Mwathani tuiguire tha, Kristo tuiguire tha, Mwathani onania tha ciaku kuri ithue, na utuhe uhonokio waku. Mwathani rathima athani aitu, Tuthikagirire ni undu wa tha ciaku hindi ya tugukuhoya, humbira na uthingu ndungata ciaku, na ukenie andu aku athure. Mwathani honokia andu aku, Rathima aramati aku, Mwathani utuhe thayu matuku maitu, ni undu gutiri ungi wa gutuhuranira nowe Ngai. Ngai theria ngoro citu thiini witu, Na ndukarute roho waku mutheru kuri ithue. Ndara ya muthenya wa umuthi ni karatathi 55, karatathi namba 55 hau kianda. Ni muthenya wa kiumia wa 5 thutha wa utatu. Mwathani itikira twaguthaitha gutuma ati kanitha waku ugutungatagire ukenete, na uhorerie na ukurumirire kuna, ni undu wa uria maundu ma thi no mathitwo niwe na uhoreri, ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Praise team, ukai tugoce Mwathani na nigetha mutungatiri atutware mbere ya Ngai.
wendo tariatia Ngai witũ twendete naguo ne wa magegania mwathani utiara keregai wakwa igakuna maruturutu igethanya newe gataba bororiuria ndiraia kuramenyithanio uria gugaikara thutha-ini Keregai wakwa nigekuona maruturutu nigetanya newe gababa bororiuria ndiriragiria gediona hetoki gukumurayo wariwa nigucara ithuĩ tũcaragia bororiuria wĩ witũ kĩũmbe Keregai wakwa nigekuona maruturutu nigetanya newe gababa bororiuria ndiriragiria rĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakeka ta njata gakĩona ũrĩa watũkwĩrĩire Keregai wakwa nigekuona maruturutu nigetanya newe gababa bororiuria ndiriragiria Paulo na Sila marikorokoro meragwe kĩhikoka Paulo na Sila marikorokoro meragwe kĩhikoka Oshawe igoromo natudare mahinya igoro rĩa mahinya Oshawe igoromo natudare mahinya igoro rĩa mahinya Ware wanyina na msawe tagwa Miriamu waineire Ngai rwĩmbo Ware wanyina na msawe tagwa Miriamu waineire Ngai rwĩmbo Oshawe igoromo natudare na hinya igoro rĩa mahinya Oshawe igoromo natudare na hinya igoro rĩa mahinya Waineire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka Waineire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka Oshawe igoromo natudare na hinya igoro rĩa mahinya Oshawe igoromo natudare na hinya igoro rĩa mahinya Ũngĩkĩrwo-ina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩama Ũngĩkĩrwo-ina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩama Oshawe igoromo natudare na hinya igoro rĩa mahinya Oshawe igoromo natudare na hinya igoro rĩa mahinya Oshawe igoromo natudare na hinya igoro rĩa mahinya Nishike mkono Bwana nishike mkono Nishike mkono Bwana nishike mkono Tembea nami Bwana tembea nami
ndagĩka ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtware mbere ya Ngai ona wĩ kũu mũciĩ-inĩ. Ĩra Mwathani nĩagĩrĩire nĩ tondũ nĩatũhotanĩire. Ĩra Mwathani nĩ mwega tondũ nĩatũmenyereire, nĩatũgitĩrĩte, nĩatwĩkĩte maũndũ mega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Oya ndagĩka ĩmwe wĩtware mbere ya Ngai, mũthathaiye, mwambararie, mwĩre nĩagĩrĩire, mwĩre gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ tondũ nĩ Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa Mwathani. Maisha yangu tawala ewe Bwana. Kiduirira gosha mara yakwa neshikia otire tiga wajarageria katera gatare nĩguonyoneweka igũrũra mũndũ ũthĩwi wegai wekaga magegania ũyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya nawe wĩ mũndũ Asante kwa sababu familia zetu, asante kwa sababu ya kanisa lako, asante kwa sababu ya nchi hii, kwa wakati huu ambao tuko na challenges, ugonjwa wa corona. Asante Mungu kwa sababu pahali tumefika, Mungu tumekuona, umetulinda Mungu, umetushindania Mungu wetu wa mbinguni. Ya kwa wakati huu Mungu tunapojiandaa kufungua makanisa siku ya Jumapili, ambayo Mungu tunahitajika kuweka a lot of mechanisms zile ambazo zinahitajika. Tunaomba ya kwamba Mungu tubariki, tunaomba ya kwamba Mungu tusaidie na utuwezeshe. And above all, Mungu tunafanya pahali petu Mungu, na pahali mingi sana Mungu ni wewe ndiye unahitajika kuonekana. Mungu ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo ni siku ya Development Day, ambayo pia ni siku ambayo tunaitaga Vikas Day. Siku ambayo tunatoa matoleo kwa sababu ya kazi yako. Siku ambayo tunatoa matoleo kwa sababu ya kudevelop kazi yako. Naomba ya kwamba Mungu ubariki watu wetu Mungu wanapopeana asubuhi hii ya leo. Especially kwa asubuhi ya leo ambayo umetuma mtumishi wako kutoka kwa diocese, ambayo Mungu umetusaidia, ameweza kutumia hekima mingi sana. Wakati diocese inahitajika kusaidika, wakati ambapo Mungu tunahitaji kusaidia DMA parishes, wakati ambapo Mungu kuna challenges ya finances, lakini Mungu through that, all that Mungu umewasaidia. Ni asante kwa sababu ya siku hii leo, ile neno ambayo atatuhubiria Mungu ipate nafasi katika mioyo zetu Mungu. Naomba Mungu kwa sababu ya baba askofu, wakati anapoenda kuhudumia watu wa Sigona, ya kwamba Mungu yeye pamoja na yeye na familia yake Mungu. Naomba Mungu kwa sababu ya kila mmoja, leaders wa diocese na wale wengine wote wachungaji wakifanya services online, na wale ambao Mungu hawezi kufanya online, wanatumia zile njia zingine zote ya kufikia watu wako. Wabariki Mungu na utubariki asubuhi hii leo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you so much. Asante. Twasema asante. Twasema asante ewe Mungu. Sana nataka kuchukua nafasi hii kushukuru kwa sababu ya praise and worship, na kwa sababu ya wale wanatusaidia ku stream services, na kwa sababu ya lay leaders. Asubuhi hii leo tumebarikiwa sana. Mungu ametusaidia. Tulikuwa tumeongea na Canon Catherine na kuja awe guest speaker leo, ambayo anakuja kwa blessings zile ambayo Mungu ameweza kutusaidia kutuhubiria na
tupatie mambo mazuri sana, kwa sababu tunajua kwamba kwa muda mrefu hatujaweza kuwa pamoja na yeye. Mnajua kwamba before aende kwa diocese alikuwa chidikon wetu, na tumefurahia na tumekuwa tukicelebrate kwa sababu ya Mungu kumpatia hiyo nafasi ya kuhudumu kwa ofisi ya diocese. Na kwa hiyo ili ndiposa aweze kutuletea ile neno ambaye Mungu amemwandalia. Tutapewa wimbo na Sherina Warira, alafu ili ndiposa tuweze kusikia neno la Mungu. Watiaima tawa manyutondo dumanegoka dumanene kondo gwothe matawa ne magwatio. Watiaima tawa manyu muri na wendo monene yothanie hakuhe guka matawa ne magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Nĩkĩo gwatiaima tawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja. Na ithuĩ gwatiaima tawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Na inyuĩ gwatiaima tawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Mwathani tũteithie gwĩkaria matawa maitũ magĩakanaga, tondũ ti-itherũ nĩtuonete dalili atĩ ti-itherũ Ngai wĩ hakuhĩ gũka. Na makĩria mothe twahoya ngoro citũ cikare ciĩhandĩte thĩinĩ waku. Tũrehire nyũmba yaku Ngai tũigue kiugo gĩaku, ona arĩa me mĩciĩ Ngai nĩmathikĩrĩirie mũgambo waku. Aria na ithuĩ, tũtungatĩre na tũhe ũtheru na ũtheri wa kiugo gĩaku. Njae niĩ ndungata yaku Mwathani, ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda, woe meciria, muoyo wakwa na mĩhũmũ yakwa, nĩgetha wĩgocithie nayo. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Kaĩ tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njokie ngatho kũrĩ mũtungatĩri Reverend Tino na athuri a kanitha nĩ ũndũ wa kũnjũria njũke njarie kiugo kĩa Ngai. Nĩngũgatha Ngai ũrĩa ũndũrĩtie thĩinĩ wake, na ngakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiga na thayũ, na makĩria gũikaria ngoro yakwa na mwĩhoko. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa Ngai ahete kĩraria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko gatagatĩ ka mbara nyingĩ. Kũgĩa na mwĩhoko gatagatĩ ka mbara nyingĩ. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũtigũthiĩ kũraya mũno tũtamenyete na tũtonete atĩ thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ mathĩna, ĩiyũrĩtwo nĩ mbara. O mũthenya kũrakĩa tũkagĩa ũndũ mũgeni, na rĩmwe tũgathikĩrĩria radio na kana kuona TV. Ng'ano iria cihũrĩte kuo ti ng'ano igũtũhe mwĩhoko, ona ti ng'ano igũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ng'ano cia gũtũma muoyo wa mũndũ ũthinĩkane na one ta thĩ gũthira. Na tũgĩthikagĩrĩria icio, tũririkane atĩ nĩ gwatangathirwo mũrimũ wa corona mweri 13 mweri wa 3, na andũ othe makĩana ta mathinĩkana tũgĩikara mĩciĩ.
na andũ magĩte mwĩhoko nĩmakĩona ta gũtarĩ Ngai, na gũtirĩ mwe witũ ũngĩhene nĩige ndaiguire guoya. Mũndũ akagĩra rũcinĩ akarora nja akona kwĩ riũa, wona riũa akagĩa na mwĩhoko ũkamenya nĩ kũrĩ na rũciũ. Na gũikara kũu na gĩthagathago gĩa kũhĩahĩa, ũhoro ũyũ ũgakinya rĩ? Mũrimũ ũyũ ũgathira rĩ? Ruo rũrũ rũgathira rĩ? Ithuothe tũkageria gũcaria nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩũka kĩhe kĩrĩgĩrĩro, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩũka kĩgarũre meciria makwa na ngĩe na kĩhumo gĩa kũgĩa na ũgitĩri, na ngĩe na kwĩhanda gwa kũmenya atĩ niĩ nĩ ndũgamĩte na nĩ ngitĩrĩtwo. Ingĩruta mwĩhoko ũyũ kũ? Tondũ mbara nĩ nene. Ingĩruta mwĩhoko kũ nĩgetha ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ? Rĩrĩa ndĩreciragia ciugo ici ndĩrona Ngai agĩthamakĩra na akĩndungatĩra, na ciugo ici ciugaga Ngai nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, kĩĩrĩgĩrĩro, mwĩhoko. Na tũgĩciria ũhoro wa mwĩhoko witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona hinya witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona rũciũ rĩ, nĩtwaguo nĩ kũmenya gũtirĩ kiugo kĩhinya kĩrĩa kĩngĩheo mũndũ ũracakaya, kĩrĩa kĩngĩheo mũndũ wĩ ruo-inĩ o tiga kũheo kĩĩrĩgĩrĩro. Na kiugo gĩkĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũreta hope nĩ kiugo kĩhinya mũno, nĩ cindano mũndũ aheagwo na maithori agakira, tondũ nĩerwo kiugo gĩa kũmwaka. Na andĩki arĩa manandĩka, ũmwe gwĩtwo Cheston akauga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ndawa ya goro ta kĩĩrĩgĩrĩro, ona gũtirĩ ngatho kana incentive ĩrĩa mũndũ angĩheo hinya na ĩngĩhota gũcokia mũndũ, gũtirĩ ta kĩĩrĩgĩrĩro. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, ithuĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kĩega ũmũthĩ gũkĩra ira. Bwana Yesu asifiwe. Mũthuri ũngĩ mũkũrũ gwĩtwo Leni akandĩka akiuga atĩrĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kĩroto kĩa mũndũ ũrathiĩ na tũgũrũ twake. Hope is the dream of a working man. Na mũndũ ũgũkĩra rũcinĩ akore nĩ gũthiĩ arathiĩ kĩroto-inĩ, gĩkoneka nĩ gĩatuĩka reality, ũndũ ũcio nĩ ũgũkũhe hinya mũnene. Na nĩkĩo mũthuri ũyũ na mũkũrũ akiuga niĩ kũrĩ niĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ niĩ nĩ ta kĩroto kĩa mũndũ ũkwarahũka. Ndingĩriganĩrwo nĩ kwaria ũhoro wa professor mũnene mũno twĩtaga Martin Luther, ũrĩa tũroraga maũndũ marĩa aririe na ũrĩa maũndũ make marĩa mangĩ andĩkire macurĩtio thĩinĩ wa kanitha kũrĩa Germany. Na akiuga atĩrĩrĩ Martin Luther, atĩ ũndũ wothe wĩkagwo thĩinĩ wa thĩ, wothe wĩkagwo nĩ mũndũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana Yesu asifiwe. Everything that is done in the world is done by hope. Ũndũ wothe wĩkagwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Na tũkĩrora nacio andũ arĩa athomu mandĩkĩte dictionary, na wekoiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũgĩa na wĩrĩgĩrĩro wa kũgĩa na kĩndũ kĩega na gweterera kĩndũ kĩega gũkĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Andũ aingĩ nĩ merĩgagĩrĩra maũndũ manene, na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũteithĩtie na gĩkĩratũtongoria ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka mbara cia ũkristiano, gatagatĩ ka mbara yaku ngoro na meciria, gatagatĩ ka mbara thĩinĩ wa mĩciĩ, kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Na thĩinĩ wa Jeremia 17 nĩ ngwenda gũthoma na kamũhari ka 7. Jeremia 17 na kamũhari ka 7 ĩroiga atĩrĩrĩ,
kendutie kamuhari ga gatano. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehokete hinya wao, ngoro yake ĩgatirika Jehova. Nĩ gũkorwo agatuĩka o ta kĩmũrĩ kamũtĩ kang'etheire werũ-inĩ kũrĩa gatarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra. No egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ. Nĩ ũndũ, verse number 7, no rĩrĩ, gũkena rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Hallelujah. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova, ũcio ũkĩhoka Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Kũringana na ibuku rĩrĩa Jeremia nĩ tũkuona aheanĩte maũndũ merĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga mũndũ na nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ mehokaga ngai cia mĩhianano. Na mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ nĩ amũtigaga. Akagĩa na mwĩhoko mũnene. Akagĩa na kwĩhoka kũnene mũno. No mũndũ ũcio nĩ atigaga mũndũ. Na nĩkĩo tũkuona ndungata cia Ngai iria cianarũgama ciokete Ngai na cianarũgama ki gũtirĩ hĩndĩ mangĩinaina. Andũ a Juda mehokete ngai cio cia mĩhianano na nĩ matũrĩte mehokete ona ita rĩrĩa marĩ narĩo, tondũ monaga ita rĩao rĩna hinya mũno. Nao matũrĩte mehokete ngai ciao handũ ha kwĩhoka Ngai. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo yothe matũrire matigana gũtherema, no gũthiĩ mathiaga magĩthira. No rĩrĩ, kwĩhoka Ngai, Thaburi ya 1 yugaga atĩ mũndũ wothe wĩhokete Ngai ahana ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo rũĩ-inĩ, ũrĩa ũtũũraga ũciaraga hĩndĩ ya kĩmera na ĩtarĩ hĩndĩ ya kĩmera. Ndokwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũronire hĩndĩ ĩno ya coronavirus arĩa matũrĩte mehokete ngai ciao cia mĩhianano magĩciĩkĩra ngari. Nĩ imagine magĩkĩra ngai ciao ngari magacitwara rũĩ-inĩ magacihingũra magacikia, tondũ nĩ cia let down, nĩcio matũrĩte mehokete. Tondũ andũ ao marathiĩ magĩkuaga na matũrĩte mathiĩte kũhe ngai ici irio, magacirugĩra magacihe iheo. No ngai ici itirĩ ũndũ iramekĩra. No rĩrĩa andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, ithuĩ twĩhokaga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, ũrĩa ũtahakagwo na ũrĩa ũtaheagwo irio. Rũcinĩ agokĩra akarugĩrwo tũnyama twega akaheo. Ngai ũcio nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na Ngai ũcio twamwĩhoka kĩhinda gĩkĩ egũtũhonokia na atumĩrie. Tũtikũbatara gwĩkĩra ngai icio. Ũkuona ngai icio igĩkĩrwo igemetio igathiĩ gũitĩrwo iria-inĩ rĩa Indian Ocean. What a tragedy. Kĩmako kĩnene kwĩ mũndũ ũrĩa ũtũrĩte ehokete mũndũ na akehoka ngai cia mĩhianano. Ndangĩtherema, ndangĩkũra, atũraga na ruo rũnene. Na nĩkĩo Daudi akoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ĩno ya 27, Jehova ũcio nĩwe hinya wakwa, Jehova ũcio nĩwe ũtheri wakwa, Jehova ũcio nĩwe hinya ũrĩa nyangagĩra. Ciugo nditũ mũno mũno mũno. Na kiugo kĩmwe kĩnene mũno kĩrĩa Daudi ahũthĩrĩte nĩ kiugo wakwa. Jehova nĩwe hinya wakwa. Nĩ kuonania kwĩgwatĩra kũnene. Nĩwe wakwa. Jehova nĩwe ũtheri wakwa. Kiugo kĩu wakwa na gĩthũngũ nĩkĩo tũreta mine. Na mũndũ akiuga kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩakwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩndunya. Nĩ kĩndũ wĩgwatĩire. Na nĩkĩo Daudi Jesu hinya wakwa we,
ndeithagia gwĩkwĩhoka matukũ-inĩ mothe hinya wakwa Jesu theri wakwa Jesu theri wakwa we ndeithagia gũgwĩtĩkia nĩwe ũtheri wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda kwaria ciugo icio ithatũ. Kiugo kĩa mbere, Jesu nĩwe ũtheri wakwa. Kiugo gĩa kerĩ, Jesu nĩwe ũhonokio wakwa. Kiugo gĩa gatatũ, Jesu nĩwe hinya wakwa. Tũkĩaria ũhoro wa ũtheri, ngĩkorwo wĩ handũ o hĩndĩ ũikaire metha-inĩ, thitima ciũre, angĩkorwo nĩ kũrĩa ũkũrĩaga, mũndũ nĩambaga kũgĩa na gathĩna. No nĩ njĩrire andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, atĩ njĩra ya kanua ona kwĩ nduma ndĩrigaga. Mwathani agathwo. Koguo nĩ ũgũstruggle ũcarie kanua wĩkĩre kĩ? Irio. No gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta nduma ya ngoro. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta nduma ya ngoro. Na koguo rĩrĩa ũraria ũkoiga atĩ Jehova nĩwe ũtheri wakwa, Jehova nĩwe ũmũrĩkagĩra makinya maku, gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta kĩu. Na nĩkĩo Daudi Thaburi ya 37 kamũhari ka 23 akanĩrĩra na mũgambo mũnene akauga atĩrĩrĩ, atĩ makinya ma mũndũ nĩ Jehova ũmũrũmagĩria. Kunania atĩrĩrĩ, mwĩhoko waku nĩ wĩhandĩte wega thĩinĩ wa Kristo Jesu na ndũngĩinaina. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũtikainaithio nĩ mũrimũ wa korona. Ithuĩ twĩna Ngai, ithuĩ twĩna hinya wa Ngai mũnene, tondũ makinya maitũ nĩwe ũratũrũmĩria. Wakinya ũmũthĩ kwĩna rũkũngũ, korona ĩkombũka, tondũ kwĩna hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Let us be strengthened. Rekei tũgĩe na hinya, tondũ makinya maitũ nĩ Jehova ũrĩtũrũmagĩria. Na Daudi ena mwĩhoko mũnene wa Ngai, tondũ athire akiugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ mũthuri mũkũrũ, na hĩndĩ ĩmwe ndarĩ mũnyinyi, no ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio kana mbeũ yake ĩkĩhoyaga irio. What a mighty God we have. Twĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ ka mbara ici ciothe andũ maragerera, rekei tũririkane tũkũgerera mbara, tũtirĩ ithuiki, tũrathiĩ na Ngai. Na Ngai citũ ti cia mĩhianano, tũtigũcitwara rũĩ gĩtathirũ tũgathererie. Tũrĩ na Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Daudi agĩcoka akiuga atĩ Ngai-rĩ nĩwe hinya wa ũhonokio wakwa. Na Ngai ũcio mwene hinya wa ũhonokio wakwa-rĩ, nĩwe ũndeithagia. Ona hĩndĩ ingĩkorwo ndĩ ũtheri-inĩ, ona ingĩkorwo ndĩ nduma-inĩ. Johana 10 kamũhari ga 27 nginya ga 28 arĩtie atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Na Jehova ũcio mbũri ciake nĩ aciũĩ. Mbũri ciake. Na ithuĩ twĩ mbũri cia Kristo. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Kiugo gĩakwa gĩa gatatũ nĩkĩo kĩraria ũhoro wa Jehova Ngai, ũcio nĩwe hinya wakwa ũrĩa ũnjangagĩra. The strength. Na toguo tũkwaria ũhoro wa hinya wa Ngai. Ngai ũcio nĩwe ũtũkũraga. Agatũkũra tũtingĩhotwo. Agatũkũra tũtingĩinaina. Agatũkũra tũtirĩ hĩndĩ tũngĩona ũgwati ona ũmwe. Na thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere mũrango 15 na kamũhari ka 57 gakoiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ arogathwo, tondũ ũcio-rĩ nĩwe ũtũheaga ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai witũ arogathwo,
nĩ ũndũ we nĩwe ũtũheaga ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gũtirĩ kiugo kĩngĩ kĩna hinya ta kĩu. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, mũtikagĩe na gwĩtigĩra. Ririkanai atĩ ithuĩ tũrĩ atorania, tondũ ithuĩ twĩna mwĩhoko, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai ũcio mũnene. Andũ a Isiraeli nĩ tũkuona mbara iria ciothe marũaga. Nĩ mũkũririkana hinya mũnene ũrĩa Ngai onanirie. Nĩ tondũ Daudi rĩrĩa athire kũrũa na Goliathũ, Goliathũ ehokete ngai ciake, ehokete kĩhinya gĩake, tondũ arĩ mũndũ wĩna hinya mũno, mũndũ very mighty, ecirĩtie hinya wake, arũthĩrĩria Daudi, agĩũka na tũhiga, akĩmũũria ũreciria ndĩ ngui, nĩkĩo woka na tũhiga tũu. No Daudi arora Goliathũ akĩmũiguĩra, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ we ũroka kũrĩ niĩ na indo icio ciothe wĩhumbĩte, no niĩ ndĩroka kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Rĩu Daudi na tũhiga twake agĩikara akĩhiũria ũngĩ ũkĩgũtha na gũtha Goliathũ, Goliathũ akĩgũa, na ita rĩrĩa rĩothe rĩamumĩte thutha rĩothe rĩgĩthira. Andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, kahiga kau Daudi arĩ nako ti o kahiga gũiki tu, ithuĩ tuunaga ihiga rĩa tenema nĩ ngwĩhitha harĩ we. That is the rock. Ihiga rĩu nĩrĩo Daudi akuĩte, ihiga rĩu nĩrĩo Ngai, ihiga rĩu nĩrĩo hinya witũ. Rekei tũgĩthiĩ na njĩra tũkaririkana atĩ Ngai witũ nĩwe hinya witũ, na twĩna hinya mũnene, ita rĩrĩa twĩnarĩo nĩ inene, na ithuĩ tũrĩ atoria. Thĩinĩ wa Thaburi ya 11 na kamũhari ga 3 akoria atĩrĩrĩ, endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, atĩ itugĩ cia wĩtĩkio ingĩthingitha-rĩ, arĩa atheru-rĩ, mũgwĩka atĩa? When the foundations of your faith are shaken, where will the righteous go? Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ithuĩ arĩa athingu tũngĩinainio hinya witũ hane toragaga, tũragĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũngĩagagio tuone ta tũkũgũa, tũragĩra mahoya-inĩ, tondũ hinya witũ umanaga na kũrĩ Jehova. Ngai witũ-rĩ, nĩ arĩ na hinya gũkĩra thũ citũ. Rĩmwe kĩrĩa tuonagio nĩ ngoma, atuonagia atĩ o ũrĩa arĩa matehokete Ngai marahotana, no nĩ gũtũhinga maitho. Ĩna kũkũririkania ngwĩra yo ũranyona kũu mũciĩ na ithuĩ kanitha-inĩ, atĩ Ngai witũ twarĩra mahoya-inĩ, twahitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ ena hinya gũkĩra thũ itũ. Ngai witũ ena hinya gũkĩra ona mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Ngai witũ ena hinya, na hinya wa Ngai ndũngĩnyihanyihio nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maroka. Hinya wa Ngai ndũngĩgarũrwo nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maroka. No, God's power is not diminished by any turn of events. It's not. It's not. God is God, and is a God of restoration. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai wa kerĩ. Nĩ ariũkagia agekĩra ngoro citũ hinya. Mwathani arotũteithia atĩ gĩtagatĩ kĩa mbara iria ũragerera, gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũrĩ Ngai. Gatagatĩ ka moritũ ũragerera, gũtirĩ irio, gũtirĩ kĩ, ona wĩra nĩ ũrabutirwo ndũrĩ na gwa kũrĩa. Andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, ithuĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia ti irio cia o mũthenya, tũthĩnagio nĩ mũthithũ. Mũthithũ wa rũciũ ngarĩa kĩ? No ririkana Ngai nĩ arutire ciana cia Isiraeli rĩrĩa monganagia mana, mongania mana atĩ meigĩra mũthithũ, matuĩkaga igunyũ mũthenya ũyũ ũngĩ. Na nĩkĩo tũhoyaga o mũthenya tũhe irio citũ cia gũtũigana. Ndikwenda kuga ti andũ othe nĩ kũrĩ maraga gĩa kũrĩa, no kĩndĩmwĩre gũikaria kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ Ngai, gũikara thĩinĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na hinya mũnene. Ngai ena hinya. In the midst of our battles, God's power is never diminished. Bwana Yesu asifiwe. Ũgĩe na hinya ũkĩinũka, ũgĩe na hinya wĩ kũu mũciĩ, tondũ hinya wa Ngai ndũnyihanyihagio nĩ maũndũ marĩa marekĩka. Hinya wa Ngai ndũnyihanyihagio
na tondu andu a Kenya na andu a Ngai ni twihokete Ngai ucio we hinya ri nikio thiroria niki andu a matarakua tutingikua tondu turi a Ngai uri haruraga makumbi. Ngai witu aromurathima na mwike wega. Rekei tuhoe. Ngai we wi hinya gatagati ka mbara cia witikio, gatagati ka mbara cia muturire uyu. Ngai we niwe kirigiriro gitu, Ngai we niwe hinya witu, Ngai we niwe mwene uhonokio witu, niwe utuhonokagia o muthenya o muthenya, niwe Ngai utuonagira njira o muthenya o muthenya. Gutiramakania maria matuthiururukiire, no uria munene atiriri Ngai ati Ngai ndũnyihanyihagio nĩ maũndũ marĩa maroka o muthenya o muthenya, no kĩrĩa atuĩka Ngai nĩ kuona hinya waku ũgĩthiĩ ũkĩambararaga ũgĩũkaga ũgĩtũheaga hinya nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twaririkana Kristiano aitũ aingĩ arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro gatagatĩ ka mbara, ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro gatagatĩ ka ndwari, ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro gatagatĩ ka wagi, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na arĩa makwĩrĩgagĩra Baba, na arĩa makwĩhokete Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũkamatiganĩria. Watũririkania Jehova kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehoka ngai cia mĩhianano, no kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩte Ngai rũirigo rwake na Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Twahoya Jehova Ngai witũ ũrathime andũ aku, ũmakinyĩrie wega waku, ũmakinyĩrie tha ciaku. Arĩa manyihanyihĩirwo nĩ hinya Mwathani ũromongerera hinya, arĩa marwarĩte Ngai ũromahonia, arĩa magĩte mwĩhoko Ngai ũromahe mwĩhoko, no mateithie gũkwĩhoka na ndume ngĩũka. Tondũ rĩrĩ Ngai, Daudi ũrĩa arĩ kĩonereria kĩa mbara nyingĩ mũno wagereire, anĩrĩirie akiuga Jehova nĩwe ũtheri wakwa, Jehova nĩwe ũhonokio wakwa, na Jehova nĩwe hinya wakwa. Mwathani tũteithie kũndikĩrĩra ũguo gatagatĩ ka mbara nyingĩ, atĩ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe hinya wa ũhonokio witũ, na Ngai nĩwe ũtheri witũ. Ĩti-itherũ arĩa mathiaga na ũtheri waku Mwathani matikahotwo na matingĩona ũũru na matingĩhatĩrĩrĩka, tondũ ũtheri waku Ngai nĩ ũrĩmonagia njĩra. This is our prayer, Lord, atĩ Ngai witũ nĩ ũgũtuĩka wega. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩ muoyo. Thengiũ Ngai, twahoya tũikarie thĩinĩ waku, atĩ Ngai gũtirĩ na ũmwe witũ ũkora, tũtingĩninwo, tũtingĩguoyohio, tondũ twĩna Ngai mũnene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Mwathani nĩ njiguaga angĩmekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Onanie, ondathime, onanie. Wow, thank you so much Kanang, kwa sababu ya kutubariki kupitia kwa neno la Mungu. Tumeshukuru sana. And kama vile mnavyojua ya kwamba siku ya leo ni Vicar's Day, siku ambayo tunapeaga donations kwa sababu ya developments ya church, na kwa hivyo nitamwalika tena Canon akuja aombe kwa sababu ya donations. Tuko na tithe pia ambayo watu wamekuwa wakitusupport faithfully, watu wamekuwa wakijitolea na offerings, na wale wako hapa kwa kanisa maybe Rose mtatupatia wimbo, and then alafu kwanza sisi tutoe collections, and then immediately wakati tumetoa sadaka zetu then Canon atatuombea kwa sababu ya hizo collections na kwa sababu ya donations ya Vicar's Day na kwa sababu ya tithe, alafu ili ndiposa Mungu aweze kutubariki. Kwa hivyo tutasimama sisi wote, and then alafu tupewe wimbo, tutatoa hizo collections, alafu sitaombea pamoja na pia atatupatia blessings. Asante. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ,
twamutegera na wendo we Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamutegera na wendo nĩegũtũhe ũthi wa irio na mahiũ twamutegera na wendo mawĩra maitũ namo mothe umithio twamutegera na wendo we Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo we Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera. Atĩ indo ciothe Ngai ciumaga kũrĩ we na ici Ngai watũhe na wendo mũnene na ithuĩ twakũnena ngatho ciumĩte ngoro-inĩ citũ twahoera mĩhothi ĩrĩa ĩrarĩhwo thĩinĩ wa online ona gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩrarutwo online o hamwe Mwathani na indo iraheanwo nĩ ũndũ wa development Ngai ciothe twacineana moko-inĩ maku rathima arĩa maraheana Ngai no makinyĩrie wega waku ono mahe kĩrathimo gĩaku Ngai no matheremie na ici Ngai twahoya nĩgetha irute wĩra waku irehe kĩrathimo kĩnene ona gĩkeno gĩa gũtungata ciamũre rĩu Mwathani ũndũ wa wĩra waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Tushimbaga mĩgũnda tũkahanda mbegũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩtũmũcokeria ngatho mũcokerie ngatho. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai twamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwene hinya twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha mũhe kĩĩrĩgĩrĩro twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha mũteithie kwĩhanda wega twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha mũhe hinya wa gũtoria ũũru wothe. Ngai witũ aromũkaria Ngai witũ aromũtongoria Ngai witũ aromũiga o mũthenya amũrĩkagĩre makinya manyu na mwĩkahĩre hinya nĩgetha mũhote kwĩhanda wega. Ngai witũ aromũhotanĩra kũrĩ mbara ciothe na mũhe kĩĩrĩgĩrĩro mũkĩgera mbara-inĩ icio nĩgetha mumĩre mũrĩ ohotani. Ngai witũ aromũnyita na guoko gwake Ngai witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake mũkiumagara na mũgĩcoka. Ngai tondũ wĩ hinya nĩtũgwĩtĩkĩtie atĩ hinya waku nĩ mũnene kũrĩ mũrimũ ũyũ wĩ gũkũ wa coronavirus na torĩa Ngai wathire igũrũ no gĩatha thĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩmwe gĩkĩũmba thĩ ĩno Ngai na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Ngai ũkiuga nĩ kũgĩe ũtheri na nĩ kũgĩe nduma ona ũgĩetha mũtambũrũko wothe wa maĩ ũkĩmaiga gũkĩgĩa thĩ nyũmũ na gũkĩgĩa maĩ. Ngai we wĩna hinya atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ ũgũtũninĩra ruo rwa coronavirus. Mũthenya ũmwe Ngai nĩ gũgũkĩa tũkore gũtirĩ kĩndũ tondũ kiugo gĩaku kĩrĩ na hinya. Ũka Ngai ũtũiguĩre tha nĩtũherete na nĩtũgwĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ũtũrekeire na Ngai nĩtũkwambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ twĩ thĩinĩ waku. Tũrahoya ũhonio waku we gũthondeka mũthaiga wa mwanya wĩ kũu matu-inĩ atha igũrũ rĩothe Ngai rĩdeclare thĩ yothe nĩ yatherio na ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Atha igũrũ Mwathani rĩarie atĩ arĩa othe marwarĩte nĩ mahonio coronavirus Ngai
Jehova tũrũgamĩrĩre ikuũ o ciothe. Nĩ twahoya Ngai expectation ya bũrũri ũyũ ndũkareke andũ Ngai mathi makĩrwaraga. Ngai wĩna hinya. Reke mũthenya ũmwe gũkĩe Ngai gũkorwo gũtirĩ mũndũ mũrwaru, tondũ ithuĩ nĩ tũhotete gũtooria na ũndũ wa hinya waku na thakame ya gatũrũme. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Gũtirĩ ũngĩ twĩtĩkĩtie, ona gũtirĩ hinya ũngĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha. Twaririkana andũ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte. Mũrimũ wa korona woka nĩ twariganirwo nĩ kwa andũ marwarire cancer. Nĩ twariganirwo nĩ kũrĩ andũ maracaba nĩ ũndũ wa diabetes Ngai. Ona angĩ Mwathani marwarĩte mathiĩte Ngai nĩ ũndũ wa kidney transplant. Mau mothe nĩ twariganĩirwo. Na ngoma gĩtũma twambararie korona tarĩguo mũrimũ ũrĩa mũnene. Ngai twagũthaitha ũririkane andũ acio mahonie. Ona nĩ kũrĩ marwarĩte depression Ngai nĩ ũndũ wa situations cia mũtũrĩre. Ngai witũ maririkane. Matirire gĩthithi gĩaku Ngai no maiguĩre tha. Wĩ Ngai wĩ hakuhĩ mũno. Tũragia rĩu mũtĩraga nĩkĩ kũrĩkanĩra na niĩ kaingĩ ma. Ngai thengiũ tondũ nĩ ũtũiguaga. Twaririkana Mwathani andũ aingĩ mabutĩtwo mawĩra me mĩciĩ. Ona andũ mararĩ mawĩra manene Ngai me mĩciĩ. Ti itherũ ĩno nĩ tragedy ya ngoma na mũbango wa ngoma nĩgetha tũmwambararie. Ciugo ciaku iratũririkania Baba thĩinĩ wa 1 Peter 5 na kamũhari ga 10 atĩ God you are going to restore. Na kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte nĩ ũgacokia. Atĩ Ngai witũ ũrĩa mabutĩtwo mawĩra nĩ magacoka. God of restoration. We are declaring your restoration now in the name of Jesus Christ. Come and restore us. Ũka Ngai ũcokie riri wa bũrũri ũyũ. Ũka Ngai ũcokie gĩkeno kĩrĩa twarĩ nake andũ magakenanĩra. O mũthenya tũkoragwo tũgĩcakaya. Tũtirĩ gĩkena, tũtirĩ thayũ nĩ ũndũ wa ndaimono ya coronavirus. Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Ithuĩ tũĩ nĩ kũrĩ na hinya mũnene thakame-inĩ yaku Jesu Kristo. Nĩyo tũrahoya Mwathani. Tũririkane nĩ twagũthaitha. Andũ acio magĩte mawĩra macerere rũcinĩ o mũthenya. Na ime rĩaku rĩa wega matikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Twahoera ciana citũ cia form 4 ona class 8. Twahoera ciana ciothe cia university Ngai ciĩ mĩciĩ. Amwe nĩ mararĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩa mũtũrĩre ũyũ. No cio gatwĩra Ngai gũkwĩhoka maũndũ ma thĩ no matũhũ kaba gũkwĩhoka. Twahoera ciana icio. Cihe thayũ, cihe thayũ. Cihe kĩĩrĩgĩrĩro, cihe mwĩhoko. Twahoera aciari arĩa mena stress nĩ ũndũ wa mũbango maenda ciana ciao. Nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩao maririkane nĩ twagũthaitha. Na particularly arĩa affectĩtwo kanitha ũyũ witũ wa Mwĩmuto. Mwathani macerere me mĩciĩ-inĩ. Ona arĩa maratuona Mwathani Ngai mahe kĩĩrĩgĩrĩro. Wĩ Ngai, wĩ Ngai. Twerekereria moko-inĩ maku mau maiyũirwo nĩ tha. Nĩgetha Ngai ũtuonekanĩre. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotũrania na inyuĩ rĩu kinya tene ona tene. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Kana ngoro yaku. Ngai amũikarie na amũrathime. Amen.
Jehova mwathani kuma kiambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku magitagĩra na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgocira gũcokera Baba ngumo na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgocira gũcokerera mũikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nao Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ wamarutire kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgocira gũcokerera Baba ngumo na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgocira gũcokerera Joshua Ngai mbara yaneneha riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa ngumo na ũgocira gũcokerera Baba ngumo na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgocira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo ngumo na ũgocira gũcokerera Baba ngumo na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgocira gũcokerera anyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgocira gũcokerera Baba ngumo na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgocira gũcokerera Petero na Johana makora kĩonje kĩamahoya thendi na matiarĩ nacio Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware ngumo na ũgocira gũcokerera Baba ngumo na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgocira gũcokerera ngumo na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na